Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Muigai wa Njoroge hamwe na mũtumia wake Njeri wa Muigai nĩ magũcereire Deputy President Rigathi wa Gachagua ofici gwake, na nĩ ndeto Muigai akorwo akĩmenyithia arũmĩrĩri ake kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, na andũ aingĩ nĩ mendire kũmenya mĩario kana ndeto iria ikorirwo ikĩarĩrĩrio gatagatĩ ka atatũ aya, na aingĩ nĩ makorirwo makĩũria kana Muigai wa Njoroge arorete siasa mwaka wa 2027. Rigathi wa Gachagua nĩ athire na mbere gũtabania ndeto kana kĩrĩa makorirwo makĩarĩrĩria, na nĩ akorirwo akiuga atĩ maririe maũndũ megiĩ njohi iria iranina rũrĩrĩ. Nĩ athiĩ na mbere kuga atĩ Muigai nĩ erutĩire gũkorwo agĩteithĩrĩria kũnina njohi ici cia ibango. We are still waiting kuona kana Muigai wa Njoroge nĩ agũkorwo agĩkĩona gaturwa thirikari-inĩ, kuona nĩ mĩario yonekanire kũmũkenia mũno, tondũ nĩ athire na mbere na aitũrũra gĩkeno gĩake kũrĩ arũmĩrĩri ake akiuga ndanarũa mbara nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, na akauga atĩ nĩ arathiĩ na mbere kũgoca Mwathani mũno, na akauga atĩ hamwe na Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ magũkorwo magĩkũra rũrĩrĩ rwitũ, na akauga Ngai arĩ mbere. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo agĩkĩra. Gũkinya icio hau, make sure nĩ wa turn your notification ĩikare ĩrĩ on, nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tũcemanie in our next one, na makĩria ririkana gũ subscribe.